Maita maingĩ maithori na kĩeha nĩcio cikoragwo cia ngoro-inĩ ya aciari arĩa mena thĩ wa mĩaka 18. Kuona atĩ aingĩ ao makoragwo maumĩte icagi-inĩ na aciari ao matirĩ na ũhoti. Frida Muthoni nĩ ũmwe wa arĩa marehetwo hamwe nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa Mathare Children's Fund. Ena mĩaka 17 na mwana wake ena mwaka 1.5. Kĩrathi kĩa form 1 tamu ya kerĩ nĩrĩo mũtũrĩre wake wacenjirie. Nilikuwa tu form 1 second term, nilijoin second term, sikumaliza nika drop. Mwisho vile nilipata mtoto akamfana na kabisa. Mwanake ũrĩa marĩ ndũgũ onake arĩ kĩrathi gĩa form 1, koguo ndangĩamũteithirie kurera mwana wake. Akaniambia ball maybe si yangu, akaanza kumtajia maboi wengine hata siwajui. Maisha tu ikaendelea. Wazazi wengine walikuwa yani wataki utembee na wasichana hao, wanasema utawaharibu. Mpaka tu peke yako. O tũgĩthiĩ na mbere na mĩario, Muthoni no kũrĩra ararĩra. Gĩtũmi ithe nĩ amunyararire mũno thutha wa kũgĩa na nda na agĩtiganiria mathomo make. Nilipata ball, babangu alikuwa anataka kunifukuza, lakini mamangu alisimama na mimi kabisa. Anastasia kana nyina wa Tiana onake mũtaratara wa gĩkundi gĩkĩ na rũgano rwake no tarũ. Ena mĩaka 17 aheneririo nĩ mwanake mũkũrũ kũmũkĩra na thutha mũtheri agĩkora ena mwana wiki. Ndaya yari ya boyfriend yakwa twari nake kuma de form 4 yothe. Rĩu ngĩmwĩra ndĩna nda agĩikara ta arenda kũrega. Aikaraga na cuwe ũrĩa ũtarehota nĩ ũndũ wa ndwari, koguo nĩ Tatiana barabari athũkũmĩre mwarĩ. Rĩu cũcũrĩ anenenire akinegena no nĩ acokire akĩnjĩra ikara haha o kĩrĩa tũrĩonaga no kĩo tũrĩrĩaga. Rosemary nake nĩendete wĩini mũno na mũthenya ũmwe nĩehokaga nĩ akaruta nyĩmbo ciake. Hata nikilia siwezi kutoka na machozi, wendo ulifanya macho yangu yane wengi wao. Ohire nda hĩndĩ aingĩra college na thutha wa kũgĩa mwana ena mĩaka 18 mwana wake akĩhurũka. Na ota airĩtu aya angĩ, Rosemary onake nĩ akoretwo na ihinda iritũ kuona atĩ ndarĩ na gĩthomo na nyũmba yake ndĩrĩ na ũhoti. Kwĩna arĩa mapreshaga makĩnjĩra atĩ ndĩ mũnini mũno atĩ no njĩke abortion, kĩrega. Ndarĩ ihinda iritũ tondũ ndarĩ meciria makwa marĩ mabuku-inĩ. Rĩu aciari aya mena ũtaro kũrĩ aciari angĩ tao arĩa mena thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18. Merore ikena nĩ nyingĩ tondũ na ithuĩ twatahĩirwo hau. Imwana ciona mũirĩtu arĩkĩtie cukuru cionaga rĩu no cimuhenie, cikona nĩ mwega, cionaga wĩ mwega tondũ ndobete kũgĩa nda. Kupata mimba si mwisho wa maisha, kuna hopes. Gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ mũthenya wa rũciũ nĩngakũmenyithia gĩkundi gĩkĩ gĩteithĩtie airĩtu aya na njĩra ĩrĩkũ. Kũnyamario, kũhũrwo, kũmenwo na kũingatwo kana na njĩra nguhĩ kũimwo wendo nĩ andũ ao nĩguo ũndũ ũrĩa mũritũ mũno aciari aya makoragwo makĩhĩtũkĩra. No kũhĩtũkĩra motungata matiganĩte ma ũtaro nĩ mahotaga gũkinyũkia o mũthenya na mwĩhoko no camba nĩguo mahote kũrera ciana ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri.